Githomo university ciothe cia muingi no githiete na mbere na kuhotomio ni mugomo uria riu uingirite kiumia gia keri. Thutha aruti a wira universities ici kuiga miro yao thi. No ona kuri uguo gacineni ka mugomo uyu gukorwo githira nikonekete thutha aruti a wira aya kururungana nginyagia wabici-ini cia githomo guku mucii munene wa Nairobi. Constantine Wesoga ni mwandiki munene wa UASU. We have met Mr. Johnson Nyanumba, who has told us that we give them up to Wednesday next week for them to wire the whole amount to the respective university accounts. He has also promised that between today and tomorrow we are going to get letter of undertaking. No na kuri uguo atongoria ni maugite kiraniro giki kiaga kuhingio matikuregeria mikwa yao ya guthie na mbere na mugomo uyu. And I want to say categorically that UASU will not relent until we get full payment. Murugamo wao nuonekete kwaga kwenyenyuka kuona ati giki ni kiumia gia keri kuma maiga miro yao thi no mehoterete guthie na mbere nginya ria thirikari igathikiriria makaya mao na kumongerera mishara iria maretia. Kungi na kuoni ati marigitari a gikiro kia nurses kuma kaunti-ini ya Kiambu ni marurunganite makihinyiriria thirikari ikire thairi ngirimiti iria maiguithanirie ya kuongererwo mishara. Marigitari aya kuma icigo ciothe cia bururi mehitite kwaga gucokereria wira-ini wao nginyagia riria thirikari igathikiriria makaya mao. Ngiribotera Kameme TV, nie njitagwo Maina wa Mwangi.